Taũni-inĩ ya Moro mĩhang'o nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, aciari magicokia ciana ciao mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ. Nĩ hĩndĩ biacara ya wendia wa uniform nyitithĩtio thing'a, nao arĩa mekĩraga marũri uniform-inĩ makĩamba hema nja wa matuka ma uniform makiuga mwaka ũyũ biacara yao nĩ ngacĩru makĩringithania na mwaka mũhetũku. Mwaka ũyũ nĩ mwega kũringithania na ihinda rĩu gũtararĩ na form 1. Mwaka ũyũ nĩ mwega, although bado kũrĩ na challenge, no ũri customer ũmwandĩkĩre kĩndũ wĩigua kwarĩria ũru, no habindaga ũkehe hinya. Tũracokia ngatho mahinda ta maya aciari maracokia ciana thukuru, nĩguo na ithuĩ tũrona cia gũcokia ciana citũ thukuru nacio haha, tondũ ona ithuĩ tũrĩ ona ciana cukuru na no tũramarĩrĩra nayo magatũrĩrĩra mũteithanio thikũ ici. Thaa ici kwĩ busy, at least kwĩna andũ othe nĩ maracoka cukuru, koguo kwĩna wĩra, kĩrĩa aciari marateta nĩ mũhuko, matirĩ na mbia. Onjoria ya maugĩte nĩ mateithĩkaga na njĩra nene rĩrĩa aciari maragũra uniform matuka-inĩ, magĩtũgĩria itua rĩa thirikari rĩa kũgiria mathukuru kwendagia uniform. Tũprifaga makĩgũra nja, tondũ na magũra cukuru yuga ĩmandĩkĩre admission, so ithuĩ harĩ ithuĩ tũtikoragwo na wĩra hĩndĩ ĩyo, rĩu tũprifaga rĩrĩa maragũra nja nĩgetha na ithuĩ tũkona wĩra. Makĩgũra gũkũ withi nĩ tũkenaga mũno gũkĩra makĩgũra cukuru, to makĩgũra cukuru maita maingĩ ũratara matigũtũrehera tũmandĩkĩre, no magũra gũkũ no nginya mandĩkĩre. Nĩ tũkenagio nĩ cukuru ingĩ, he cukuru citũkenagia mũno ta Moro Academy, Mount St Mary nĩ matũkenagia tondũ ũcio mandĩka marĩtwa matatũ, no kĩandĩka marĩtwa matatũ icio nĩ mbia njega ũrona. Ona kabaci nja to nĩ itũkinyagĩra, tondũ cie cukuru nĩ ciregaga gũtũkinya, no cigũkũ nja mũciari na wĩyathi wa gũthiĩ handũ hothe harĩa arenda. Ona arĩa marutaga wĩra wa kuoha njuĩrĩ nĩ matarĩirie ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ wĩra wao wongererekete kumana na namba nene ya arutwo arĩa marohwo njuĩrĩ nĩguo macoke mathukuru-inĩ. Biacara nĩ njega, ona gũgĩtuĩka kũrĩ ona kajamu kanini, rĩmwe magoka magacũrũ, but we have started kumia Saturday tũkoretwo twĩ busy mũno, ũmũthĩ hana tarĩo final. Kahũa nĩ keru biũ. Mĩhang'o ya gũcokereria mathukuru ĩkĩnyitithio thing'a nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, aciari nao nĩ hĩndĩ marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia ma kũharĩrĩria arutwo rĩrĩ marahingũra mathukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.